Irakoire marata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni lesson iriku ingi tungiruta nayo uhoro wigie story ya Easter. Ndamenya Easter ni rathire thutha witu no nitureũria atiriri ni maundu mariku tungiruta maumanite na gukua na kuriuka kwa mwathani witu Jesu na maria mangiringana na thimu iria tukoretwo nayo mwaka uyu. Na thimu itu ni arahuka ushagarare ni tondu utheri wa Ngai ni ugukinyeire na guriri wa Ngai wiguru riaku. Thimu yetu ni buku ya Isaia 60 na niguo tureuria ni atia tungika nigetha tutuike akwambarario. Na nituronire ati ni wega tumenye gutiri undu uhanikaga kuri ithuĩ Ngai atawĩtĩkĩrĩtie. Lesson ya keri ni hinya wa wathĩki. Onokorwo gikombe kiria Jesu anengerirwo anyuire kiari kiritu, kiari na ruo, gitiari na huthu, gikihuthu ni athikire. Kinyire handu na akahoya kera mwathani njehereria gikombe giki. No mandiko ma Ngai maratwira ona riria Ngai ataigana kweheria gikombe kiu Jesu ni athikire. Erirwo ni Ngai ino ni urutire tukugera nigetha tuhote kuhonokia mundu kuma mehia-ini make. Jesu ndaigana gukararia. Jesu ni athikire. Ni kuri hinya wonekanaga kuma kuri wathiki. Na wathiki to kuga wathiki ni ukahitukira undu muna utari mwega na muritu utara understanding waki, no ukaga kurakarira Ngai, ukaga kuigua uru ni undu wa Ngai, ukaga kumumena, ugathika ukera mwathani ti wendi wakwa mwathani, reke wendi waku wikike. Mariko maratwira thini kuri ya Filipi 2:8 na ni mandiko tu imaugaga atiriri uhoro wigie kwinyihia. We ari mwinyihia nake agigithie na njira ya wathiki yothe o kinya akiuragwo, o kuragwo kwa mutharaba. Jesu ni athikiire wendi wa ithe. Ndaigana kuigua uru ni undu wa gikombe kiria aheirwo anyuire. Ndaigana kuigua uru ahoya Ngai amweherie gikombe kiu na ndeheririe. Ndaigana kuigua uru tondu ni akunyanirwo ni andu ake akuhi muno kuma Judasi kinya Petero uria wamukanire. Ndaigana kuigua uru riria akunyanirwo ni Ayahudi makiuga muragani wetagwo Barabas arekererio we atuike wa kwambwo. Mandiko maratwira ona kwina unfairness yo yothe ri uria tukaga that is not fair. Jesu agiathika akiuga penalty ni gikuo giake kia mutharaba agiathika. Na gwathiki gwake ri gutiokire ro uguo. Mandiko maratwira atiriri ni undu ucio Ngai ni amutugeririe iguru fiu na akimuhe ritwa riria inene gukira maria mangi me mothe. Gwathikira Ngai, my brother na my sister, ti wira wa tuhu. Jesu ni athikire, no athikari ndaumire moko matheri. Mandiko maratwira riria athikire Ngai na gika uria Ngai endaga, nake Ngai akimutugeria iguru fiu, akimuhe ritwa rinene gukira maria mangi mothe. My brother na my sister, ungiathikira Ngai thiini wa undu ucio rahitukira muthenya wa umuthi, wathikire Ngai hau akuigite thiini wa muturire, onokorwo ni uraigua tiho wendaga gukorwo ri, onokorwo ni uraiguaga ni uraigua ni jagire no gukorwo ndina handu hega gukira haha, ungiathikira wiru ya Ngai thiini wa season ino uri thiini wa miturire, Ngai no ari gutugeria. Ngai ndariganagirwo ni wathiki witu. Ngai ndariganagirwo ni aria makinyaga handu makera mwathani ti wendi wakwa, reke wendi waku wikike. Ngai ndariganagirwo ni aria marugamaga na kigo giake. Athikira Ngai hathikoragwo he easy gwathika. Reke njuge ati ti undu muhuthu, ni ugukirirwo, ni ukurwo ni maundu maingi ni undu wa gwathikira Ngai. No reke ngwire nake Ngai ni akoragwo na marihi. Jesu aheire ritwa, ahirwo ritwa rikirite maritwa maria mangi mothe. Tuinamagirira na tugaturia maru kuri ritwa ria Jesu. Araika matuini maturagia maru kuri ritwa ria Jesu. Reke ngwire wathiki waku ndugatuma ume moko matheri. Ni kuri na riri munene muno Ngai akuigeire
ona wathika na weka ũrĩa arenda. Ngai akũrathime, reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ nĩ kũrĩ hinya umanaga na wathĩki, atĩ nĩ watũgĩririe Jesũ tondũ nĩ athĩkire, na gwathĩka kwa Jesũ nĩ gwĩtĩkĩra kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa wamũheire anyuĩre. No njage kũmenya nĩ gĩkombe kĩrĩkũ my brother na my sister maranyuĩra kahinda gaka. Amwe marahĩtũkĩra kahinda karitũ, amwe marahĩtũkĩra kahinda kĩa ruo, no hoe ũmahe ngoro ya wathĩki na mamenye atĩ wathĩki wao nĩ ũrĩ na ngerenwa na no marĩrĩhwo. We wambararirie Jesũ, onao nĩ ũkũmambararia mangĩgwathĩkĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ngwendete na wĩkĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ wa time yaku. Athĩka wone ũrĩa Ngai agĩka. Asante sana, thengiũ. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.